Wapi nduru watu wa Mai Mahiu? Wapi nduru Mai Mahiu? Diamo igua Mai Mahiu. Mogidi ndaraigera kana ndaraigera. Tombe tuthia ndagika igiri. Tombe tuthia ndagika igiri. Wapi nduru ya Kameme? This is your favorite DJ. All right. Mwalimu asante sana gukone kwa Kameme kayo kamuingi tugithina mbere na gucanjamukana ngatho kuri athikiriria itu aria othe maratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya makoraga andu githe tutiri andu githe tutiri andu kiu ni kiundu na ni kinene na ni kiratukorire no tukuga maisha no maguthie na mbere naya nio mambiriria gututwarithia nigetha gutugiria maithori githe tiguo ni mwakena ni andu aya tori agenete niĩ na uru na no ndimwendete na ni nguthie ngitungataga turahama ni turenda ciana andu acio riu mathame ona kuria twaheirwo ni wangũnjiri ona ni kuriganĩirwo ni kuga ũguo ndira githomo kĩerirwo ni gĩkũhingũrwo Jumatatu ĩno ĩrĩa ĩngĩtigaira akorire tukiurania riu andu atukumatwara ku agitwira tuthie haria prayer center yake agituhe na agitwira mumihũthĩre nginya rĩrĩa mukenda na ndirĩ nduruo na ĩmwe ngũmũrĩhia mũrĩra irũĩ wa ngũnji kũu nĩ gũgĩthiĩte indo nyingĩ mũno ona gũkũ no maratũhe ona kũrĩa Kamucira andũ nĩ matĩkĩrĩte gũtũteithia ona inyuĩ na nyambe njokerie anake a gũkũ ngatho Mai Mahiu. Wapi makofi ya kamjeshi ya huku kabisa. Andũ rĩrĩa mutino ũcio wonekire thirikari ĩngĩgoka borithi ĩngĩgoka NYS ĩngĩgoka na military yoke anake acio nĩo manjĩtie gũthara andũ na nĩo twakorire marĩ wĩra niĩ ndahũrĩirwo thaa 11 ngĩkinya 11:30 ngĩkorwo makĩruta andũ koguo mwĩtĩkĩre tũteithanagio ũguo na tunyihanyihie njohi gũkũ no mũthenya ũcio ndionire mũrĩu nĩgĩacukire kĩgwa nĩgĩacukire gwĩciria andũ othe nĩ mamakire tondũ mũthonire kĩngwĩre wakĩrunde kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩnene mũndũ ndamenyaga kũhingũra meciria agĩte rĩtwa amenye nĩ kĩĩ gĩkĩ wonete mũtĩ mũnene ũrehetwo nĩ gĩmaĩ no wathiĩ kũrĩa rũgongo nĩrĩo ũkũ na ndamũthaitha kinya haikuo nĩgetha mwĩtĩkĩre kũhonoka mũmenye atĩ rĩrĩa Ngai agoka ũguo nĩtiguo twĩragwo gũtiũĩ mũthenya kana thaa no andũ makuĩte makĩria ma 60 ucio ni ũhoro mũnene mũno no tũgũikara ũguo tukihoyaga Ngai na tukiuga aria twatigwo matigari twendane na niĩ no ngũthiĩ na mbere na kũmũhoera indo no rĩu ndĩrauga ndigo na tirio rĩu ndĩrahoya indo icio cia cukuru tondũ irio tũhetwo ona Wangũnjiri mũira rĩu gũtirĩ handũ hangĩigwo irio ona gũkũ ona kũrĩa rũgongo tondũ andũ nĩega nacio nguo haha nĩ njũĩ kũrĩ andũ makũhingũra thoko ya mũtumba nĩ ũrĩa maronganirie nguo nyingĩ kũrĩa ira no ngatho tũracokeria Kenyans tondũ nĩ tuonete wendo mũnene mũno nĩtiguo Ngai twamũrathime
na mweke wega wa Ngũnjiri na Kameme othe nĩ twamucokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwĩciria na kũmenya atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena ũmũthĩ ona korwo nĩ tũrĩte thikũ nyingĩ. Atĩrĩrĩ maitũ itũ ũtehenera hau ona ithuĩ nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho mũno kuma day one nĩ tũkoretwo tũgĩkuona na ũgũkorwo ũhutĩtio nĩ mũtino no tondũ ĩno nĩ constituency yaku tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria hamwe na aikaria gũkũ no ningĩ Mũheci nĩ tũrerwo harĩ andũ matarĩ maroneka ndikiũĩ we na thirikari twĩha nĩgetha tũkĩgĩe na kahopu kanini. Reke njambe ngũhe sequence ya maũndũ ũrĩa yathire rĩrĩa gwathire ũguo gwathire kĩroko kĩu ndaroka gũkũ Deputy President witũ Rigiji arĩ Naivasha kũndũ arĩ na mũcemanio na nĩ ndarĩ ndĩmuone thaa 3 rĩu niĩ ndarokire gũkũ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra thaa 3 ndingĩũka ona 4 kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩ gũkũ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno na nĩ gũkuĩte andũ hĩndĩ ona ndiakĩmenyete nĩ aigana no nĩ ndatigĩte marutwo mĩrĩ 5 ndiũĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gĩtuĩke andũ 100 rĩu nake rĩrĩa ndathire gũkĩmuona ndathire kĩndũ ta thaa 5 ndamwĩra ũrĩa ndatiga nake akĩanjia kũmobilize ngĩigua hũra thimũ akiuga gũke mĩkondoro ngiri akiuga gũke mboco akiuga gũke mũcere na akiuga gũke mĩrĩngĩti nake agĩtia ndege tondũ nĩgetha okĩre igũrũ tondũ ndamwĩrire kũu gũtirĩ bara rĩu agĩũka agĩkĩonaga nake rĩrĩa onire na akĩarĩria andũ na agĩkiuga kĩrĩa arehe athiĩ akĩra president nake president arokire gũka nake oka niwe wetire military ona ũrĩa onire aikara thĩ twamwĩra no aigua ndĩraheanaga ũhoro wa mĩrĩ 5 the following day ndamũheaga ũhoro wa mĩrĩ 45 rĩu kwoguo rĩ nake agĩta military reke njuge marĩ o gũkũ na nĩ matũteithĩtie na ona ira mũcemanio ũrĩa tũrarĩ maraugire rĩu tondũ nĩ marutĩte andũ aingĩ na nĩ maikarĩte matarona mwĩrĩ rĩu nĩ makũreduce skeleton nĩ makorwo na staff anini no matikuma gũkũ no tondũ no tũramaire wĩra nĩ maheirwo wĩra nĩ Deputy President wa gũthondeka bara matige matũthondekera bara icio kũrĩa gĩthomo gĩkĩhingũrwo na gavana gũtirathiĩka nĩ Mahiũ Boys ĩno ya gũthiĩ Kĩnjabi rĩu magũtigwo andũ arĩa makũrora barabara no acio agũcaria mĩrĩ nĩ magũkorwo rĩu matarĩ aingĩ ũrĩa marĩ aingĩ na ithuĩ tũrakĩhope acio no arĩa makĩonekete tũkauga Ngai no mwega kaba wone mũndũ waku ũmũthike ũgĩe na closure no nĩ tũrahoya Ngai ona acio angĩ no makuoneka Ngai twamũrathime na mwĩke wega na mwendane na tũthiĩ na mbere na kũhoya na twĩtĩkie Ngai tondũ Ngai nĩwe ũgũtũteithia. Thank you so much. Indeed you're a superwoman. Wapi makofi ya mheshimiwa?